itiganĩte iria ũrĩamũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa wagũra indo matuka-inĩ mwanya mwanya, matuka-inĩ manene, na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩgũra indo supermarket ũga scan rĩthiti na app ĩno ya Stahili app. Ũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo ũgĩka we nĩ kũheo cashback coupons. Download app ĩno ya Stahili ũzawadike pap. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra ngathĩti-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua Ng'ang'e haha nĩwe tũteithagĩrĩrio ta mũtugo gũtaũkwo nĩ marĩa ngathĩti ciandĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana, happy new month. Happy new month. Mweri wa 10 nĩ wakinya. Twatiga mĩeri 3 mwaka wa iname. Na nĩ kahinda kega. Nĩ kega mũno. Na rĩera nĩ tũtwarĩte wega. Haha nĩho andũ mathũkũmaga cia thigũkũ. Na noho nĩ mweri 10 wa 10 rĩ, thirikari nĩ ĩrekagĩrĩria imaramari. Nĩ kĩndũ gĩtagwo amnesty. Yes. Rĩu ũici The power of mercy. Ũici wanjagĩrĩria mweri wa mweri 20 hau, O iria Mashujaa Day. iria iraumire. Mauma njera rĩ, nĩ manjagia kũmuramura andũ gĩetha cia thigũkũ. Nĩ njera citũ itakorwo na power ya gũcenjia mũndũ kana nĩ atĩa? Mokaga marĩ aharu. Na nĩ rũruka rwa kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũgũgũtũ. Koguo andũ mehũge. Karibu sana geithia mwĩroreri. Asante sana. Geithia mwĩroreri witũ harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Na mũno mũno ndirikane athuri arĩa mendagia nyama harĩa bypass. Matindaga makĩnjĩra tũthiĩ tũkarĩe nyama. Nĩ tũgũthiĩ. Nĩ matwĩroragĩra o mũthenya o mũthenya. Na nĩ makenagio nĩ ithuĩ. Na njĩre mwĩroreri harĩa hothe arĩ, karibu, tũtwarane pole pole. Asante sana. Thank you mũno. Na niĩ ndĩ thayũ na mwĩroreri e thayũ. Tuingĩre ngathĩti-inĩ, twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily. Kĩongo kĩayo kĩroria nũ mwene kĩrĩtarũ kĩa Mount Kenya kana nũ wĩna uge ũrĩa mũnene wa gĩũteti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno yambĩrĩirie riboti ĩno na ĩgagĩkĩra mbica ya President William Ruto, President Uhuru Kenyatta, o ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Ĩgacoka ĩgagĩtenderia riboti ĩno thĩinĩ wa karatathi ga gatandatũ, na harĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria karatathi-inĩ ga kana, na ĩgagĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ, kumagia mũthenya wa wa mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kana gatano ga kiumia kĩhĩtũku, hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩatabanirie mũcemanio wa delegates a kĩama kĩu na magakĩhĩtũkia maũndũ marĩa mahĩtũkire nĩ hamwe matikuma atĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, no nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩyarĩra mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Rĩu itua rĩrĩ nĩ rĩrehete wagagu gũkĩriga rĩu nũ ũrĩ na uge ũrĩa mũnene. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya, President Uhuru Kenyatta atongoririe bũrũri arĩ mũtongoria wa gĩtarũ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Nake President William Ruto akĩthurwo na gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana gĩa kura iria aheirwo ciaumĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. No maya magĩthiaga na mbere na nĩ akoretwo agĩka tabarĩra nyingĩ mũno cia kũgeria kũhoreria ũrugarĩ wa gĩũteti ũrĩa ũkoretwo gũkũ. Rĩu nake ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ akoretwo ona akiuga kĩng'ang'a-inĩ mĩcemanio-inĩ we nĩ arĩkĩtie gũkanyĩra ithandũkũ rĩa mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩa kura mirioni 7 cabi ciĩ ngari-inĩ. Kĩrĩma nĩ kĩaũ? Kĩrĩma thaa ici tũngiuga kĩna mwene. Tondũ nĩ hĩndĩ ihenya rĩrambĩrĩria. Kũringana nũ kuma ihenya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No ũririkane President William Ruto nĩ egũkorwo ena kĩbarũa kĩritũ, tondũ andũ a kĩrĩma-inĩ nĩ mathiĩte makĩhanaga ta matarĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa thirikari yake. Na nĩ ũndũ wa gũcoka kwa former President Uhuru wa Kenyatta rĩ, kĩama kĩa Jubilee kĩahota gũkorwo kwĩna ugi mũnene thĩinĩ wa kĩrĩma. Tondũ ũngĩrora ta by election ici cirabangwo rĩ, andũ a DCP nĩ maronwo kando makauga matirenda kũrũgama. Na to kĩrĩma-inĩ nĩ kũndũ kũingĩ. Koguo gũkorwo kwĩna ngucanio nene mũno between DCP, UDA, na Jubilee. Na no tene kuga no wĩ mbere ya ũrĩa ũngĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria ũingĩ wa kura iria ikĩrĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ iracũnĩrio hakuhĩ mirioni 7. Nĩ ma. Na nĩ kuga atĩ nĩ igakorwo na uge mũnene hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. Na koguo ngũrũtano yahota gũkorwo ĩgĩakĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya gwetha nũ. Mũririkane mĩcemanio ya empowerment nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka, thabarĩ cia thingira wa iregi nĩ ikoretwo ikĩhanĩka, ambunge nĩ mambĩrĩirie Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri o ũndũ ũmwe na Mheshimiwa GK, nao nĩ makoretwo magĩtongoria mĩcemanio ĩtiganĩte ya gwethwo nũ wĩna uge ũrĩa mũnene. Na ningĩ kũrĩ na andũ angĩ nao makirĩte. Ici nĩ njorua cia gĩũteti no nĩ ciahotirwo hihi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ ithurano-inĩ cia 2017 na 2022, no nĩ irerĩkana atĩ uge wao ndũthirĩte na koguo no meyarahũre na mwena ũrĩa mangĩonania ta manyita mbaru Hihi no ũkorwo na kaũndũ? Ũhoro wa ma nĩ atĩ mĩcemanio ĩrathiĩ thingira wa iregi rĩ, nĩ ĩragarũra andũ meciria. Tondũ nĩ ũteti rĩ, ũteti nĩ ciringi. Ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ handũ wone umithio rĩ, 10,000 nĩ ũkuona kaũndũ kau ge kega. So ũhoro wa ma nĩ atĩ andũ nĩ marathiĩ rĩmwe makona nĩ marenda kũgarũrũka nĩ ũndũ wa gũcera kũu marathiĩ marerwo mathiĩ magacere. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo President William Ruto e thirikari-inĩ rĩ, nĩ akorwo ena ũhoti mũnene gũkĩra arĩa matarĩ thirikari-inĩ, tondũ no ahote kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ gwĩka campaign cia njĩra ya igũrũ mũno. Na ũririkane thaa ici nĩ hĩndĩ ayandĩkithia a kura marandĩkithio. Koguo rĩ, thirikari no ĩke ũndũ wone icigo iria ingĩ cia bũrũri cikĩandĩkithia andũ aingĩ kura, andũ erũ gũkĩra andũ arĩa mekũandĩkithio thĩinĩ wa kĩrĩma. So na kũngĩandĩkithio especially mbeũ njĩthĩ mĩena ĩngĩ ya bũrũri rĩ, ratiri nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩhanaga ta ĩrathiĩ ũguo. Koguo niĩ no njĩre andũ arĩa maikaraga kĩrĩma-inĩ, mũndũ wothe ũtarĩ na kura na nĩ akinyĩtie mĩaka na ID nĩ andĩkithie, onokorwo ndagaikia kura rĩ, nĩ andĩkithie matharaita maikarage me mũhuko. Kaba ũkoragwo wĩ ready wagage gũthiĩ mbara. Kũrĩ mbara yũke ũtarĩ ready. Ĩni, tondũ tũtiũĩ nĩ a magakorwo me ballot-inĩ. Wahota kwaga kũrega kuoya kura thaa ici, ũcoke wone mũndũ ũrĩa ũngĩendire atongorie bũrũri rĩ, kana atongorie constituency yanyu, kana atuĩke governor, kana atuĩke MCA, e ballot-inĩ na ndũngĩhota kũmũteithia. Koguo andũ nĩ meyandĩkithie. Rũgano rũrũ no rũragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ thengia wa atongoria atatũ twagweta, President Ruto, President Uhuru nĩ ũndũ ũmwe na Rigathĩ wa Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Fred Matiang'i nao marĩ na itemi rĩrĩa maranyita gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, tondũ nĩ maroneka tarĩ o marahĩmbĩrio marĩ erĩ nĩ mũingĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a gĩtarũ gĩkĩ, na koguo kũngĩkinya atĩ President Uhuru ekũrũgama na Matiang'i nginya mũthia, nake Mheshimiwa Rigathĩ aroneka ta arũgamĩte na Kalonzo nginya mũthia, gĩtarũ gĩkĩ nĩ kuga atĩ kĩahota gũgatũkana ningĩ mĩahũ ĩngĩ ĩrĩ, ũmwe wa Matiang'i na mwahũ ũngĩ wa Kalonzo. Na noguo gwathire na 2022. Tondũ kwarĩ andũ arĩa marĩ na Raila na mamũheire kura ngwĩciria mirioni 2 cia kĩndũ, na nĩ kũrĩa marũgamĩte na William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president. Ũcio nĩ ũhoro wa kawaida, na andũ a kĩrĩma nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcokagĩrio ngatho, tondũ tene andũ maigaga atĩ Agĩkũyũ maheaga mũndũ ũmwe othe, mũndũ wao. Na ũhoro ũcio nĩ ũcokete gũcenjia, tondũ ta rĩu 2022 rĩ, matiarĩ na candidate mũgĩkũyũ. Maheire candidate ũmwe wa kuma iria-inĩ. Candidate mũgĩkũyũ arĩ ho no ndaheirwo kura. Ĩni. Waihiga. Ona magucia marĩ erĩ kana atatũ. So nĩ meheririe kĩũndũ kĩu gĩa kuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ meyendete, maikagĩrio andũ ao. Koguo hatirĩ handũ handĩkĩtwo, ona ũngĩrora andũ a Western matikagĩria mũndũ ũmwe, ũngĩrora andũ a Rift Valley matikagĩria mũndũ ũmwe. So ũhoro ũcio wa kuga atĩ andũ a kĩrĩma-inĩ maikagĩria mũndũ ũmwe othe rĩ, ũcio nĩ wathirire. Andũ nĩ maikie kura kũringana na ũrĩa we waiguithio nĩ mũndũ ũrĩa ũrarũgama. Ũndũ ũngĩ ũrarekana naguo ũgũtua njĩra ya kũrĩa ũteti ũgũthiĩ na mbere nĩ mwĩhũrĩre wa gĩthũri wa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Ngathĩti-inĩ ĩrauga atĩ akoretwo na ũrũme mũingĩ mũno, very abrasive, na angĩremwo nĩ kũrutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ no aremwo nĩ gũkorwo akĩgucĩrĩria andũ aingĩ mwena wake, na no gĩkorwo gĩkĩmũmonyoka. Mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, it's either my way or the highway. Rĩu ngwĩciria Rigathĩ wa Gachagua ena thĩna ũcio wa kuga angĩkorwo ndũrĩ na ithuĩ rĩ, wĩyamũre. No thĩna ũrĩa mũnene akoretwo enaguo rĩ, nĩ atĩ onokorwo andũ nĩ mamwendete, ndarĩ na ateti me gatũ arĩa manyitanĩire nao harĩa gacũmbĩrĩ. Koguo ũhoro ũcio no ũkorwo ũkĩmũgia mũno, tondũ angĩtua kwĩra andũ thurĩrai mũndũ ũyũ, andũ aingĩ arĩa marũgamĩte na kĩama gĩake matirĩ na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ name recognition. Nĩ a Njoroge, a Mbũgua. Nĩ ũcio. Koguo rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyitana na andũ me gatũ nĩgetha okorwo ena mwĩhoko wa gũgacinda itĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ aya anini anini maraheo ticket cia DCP. Mũndũ arahũrĩrwo thimũ ĩmwe, ũkaigua nĩ eheria, nĩ andĩka marũa kuga ndikwenda gĩtĩ gĩkĩ. Tokorwo nĩ kũiguithia araiguithio, eterera hena mweke ũngĩ. 2027 no ndagĩka nini. Kũrĩa Magarini kũrathire ũguo. Magarini kũrathire ũguo, North Eastern kũrathire ũguo. Na nĩndĩronire North Mũndũ wa DCP akĩrwo nĩ mũndũ wa DP wĩyeherie. Kũrĩa Mbere North. Mbere North. Na by the way, gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ icigo cia ũmbunge nĩ tũkũmenya iria itigarĩte cirarĩ 6 kana kĩama gĩkĩ nĩ kĩrũgamĩtie mũndũ ũtigarĩte, tondũ ririkane ona kũrĩa Malava nĩ kĩrathing'ĩrĩrio mũno kĩehere nĩ kĩama kĩa DAPK, tondũ mũtingĩehera mbere atĩ nĩ kwa DP, no mume o kũrĩa mumĩte mũke Malava na kwĩna kĩama kĩa DAPK, reke tũkũranie gatagatĩ. Kwaga gũkorwo na mũndũ gĩthurano gĩkĩ na makĩria kwaga kũhota kũrĩ na ũndũ kũngĩ affect kĩama gĩkĩ, tondũ wa rĩrĩ nĩ gũkũrania kĩama gĩkĩ rĩ gĩtirĩ na ũigĩrĩrĩku, gĩtagwo atĩa, gĩtirĩ na mĩri ya kũigana. Ũngĩarorire ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa na Kenya yathondekirwo rĩ, by election ya mbere rĩ nĩ macindire. Ũngĩrora ciama ici ingĩ kũrĩa mũndũ eheria thirikari-inĩ rĩ, athondeka kĩama rĩ, kwagĩa na by election nĩ macindaga. Koguo kũngĩtuĩka kwĩna by election 6 cia MP na anga 20 cia MCA, na gũtuĩke ciama ici ciama ici ciothe cigĩcinda, we hatirĩ handũ ũroneka mabu-inĩ rĩ, andũ nĩ mekwanjia kwĩyũria ciũria. Na nĩkĩo ndakwĩra kĩama kĩa DCP nĩ kĩrabatara andũ mena gatũ, andũ me gatũ, nĩgetha kĩhote kũgĩa na candidates mangĩhota kũthurwo. Na ndeto ĩyo twagweta ya andũ kwĩtwo na makehera rĩ, gũtirĩ na conviction kĩama counter offer ĩngĩkorwo nakĩo. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici ndũngĩhota kũmenya nũ ũnyitĩire kĩrĩma, tondũ mũndũ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ nĩ akoragwo ena ushawishi mũnene nĩ ũndũ wa resources iria enacio. No oke akwĩre atĩrĩrĩ, tiga kũrũgama ĩ, nĩ ngũkũhe gĩtĩ kĩa director, kana tiga kũrũgama ĩ, nĩngũkũrora na ritho rĩa tha. Koguo wĩ thirikari-inĩ wĩna opportunity nyingĩ mũno cia kũhota kũigithia mũndũ. Na wĩ opposition ũtarute mbia ciaku mũhuko, hatirĩ kĩndũ ũngĩhota ũngĩigithia mũndũ. Na ndakwĩra siasa nĩ kĩondo, nĩ kĩondo, no wĩna kĩo na arakĩhũthĩra atĩa, no ũkorwo nakĩo ũremwo nĩ gũkĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩ ũronire ta rĩu githĩ ciama itiraheirwo mbeca nyingĩ. Koguo rĩ, o ũrĩa kĩama kĩanyu kĩna mbia na mwĩ thirikari-inĩ, noguo mwĩna ũhoti mũnene gũkĩra andũ arĩa matarĩ thirikari-inĩ na ciama cia gũtirĩ na matirĩ na memba a mbunge, tondũ igaga kũringana na mwĩna andũ aigana mbunge. Haya, nĩ kũrehaga tũrĩ o ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily karatathi-inĩ ka mbere, na ndeto ĩno ĩgacoka ĩgatenderio karatathi-inĩ ga gatano, ĩrarĩrĩria ũhoro atĩ rĩu kwahota kũgĩa na ũrũmwe gĩtarũ-inĩ kĩa Mount, gĩtarũ-inĩ kĩa Western, na nĩ thutha wa gũkorwo kũrarĩ na igongona mũthia-inĩ wa kiumia rĩrĩa rĩrakorirwo rĩkĩhumba mũndũ ũgwĩtwo George Natembeya, ũyũ nĩ gavana wa kaunti ya Trans Nzoia na nĩwe deputy party leader wa kĩama kĩa DAPK. Nĩ arakorirwo akĩhumbwo rĩu tawe mwana wa rwa Baluhia. Mũndũ ũgwĩtwo Natembeya umĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Bukusu, harĩ ndũrĩrĩ nini iria ikoragwo thĩinĩ wa Luhya community, na nĩruo rũnene mũno rũgacoka rũkarũmĩrĩrwo nĩ Maragoli. Na kũronekana atĩ kĩũndũ ta gĩkĩ kĩahanĩkĩte mwaka wa 2003 hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ Eugene Wamalwa, no Kijana Wamalwa ũrĩa original arũgamĩte na kĩhana ta kuruhania kana tarehe gĩtarũ kĩu hamwe. Rĩu nĩ kũrerĩkana mũndũ ũgwĩtwo Natembeya nĩ aronekana ta arorete makinya-inĩ ma Wamalwa, na igongona ta rĩrĩa rĩahanĩkĩte 2017 rĩrĩa Musalia Mudavadi ahumbirwo mathaga nĩ athuri a kanjũ ya rũrĩrĩ rũu matongoretio nĩ Atuori, na makiuga ũyũ nĩwe mwaria witũ. Ona ũndũ ũcio no ũndũ mũnene, na kũringana na ũrĩa DAP Kenya ĩ thĩinĩ wa muungano wa opposition rĩ, Natembeya nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo gaturwa kanene thĩinĩ wa ũtongoria wa kĩbũrũri. Na ndakũgweteirie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ũngĩrora grassroots ya Trans Nzoia, mũndũ ũcio nĩ mwende mũno. Na ũngĩrora atanaingĩra ũteti-inĩ rĩ, arĩ regional commissioner, koguo nĩ oĩ ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra, ena ground na andũ nĩ mamwendete. Koguo ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthaka harĩa gacũmbĩrĩ-inĩ ka siasa cia bũrũri. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ ũndũ wa Mudavadi kũnina ANC, andũ arĩa othe marĩ ANC mwena ũcio wa Western Kenya nĩ makoretwo matarĩ na mũciĩ, koguo matirĩ na gatara mangĩta kao. Koguo wahota kuona magĩthiĩ maingĩrĩte DAP Kenya, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩikara ũguo ta mwana wa ndigwa na kwĩna ciama ingĩ. Mũndũ ũrĩa mekũgiana mũno nake hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, tondũ Wetangula nĩ aregire kũnina kĩama gĩake ũthũ nĩ eragwo akĩnine, na kĩama kĩu nĩ gĩkoragwo kĩna uge mũnene thĩinĩ wa Western Kenya. Ũguo nĩ kuga thaa ici kwĩna kwĩna ndume ici igĩrĩ Western na nĩkĩo ũronire rĩu athuri maigaga atĩrĩrĩ nĩ twehereria ũyũ mathaga ĩ nĩ twanengerwo ũyũ na noguo ndakwĩraga ona ũhoro wa Mountain Region nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na ceremony ta ĩyo nĩgetha athuri mauge atĩrĩrĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ rĩ mũndũ ũrĩa twanengera ũtongoria rĩ nĩ ũyũ tondũ rĩu no ũririkana maugĩte nĩ mũndũ ũgwĩtwo JB Mũturi mbere ya gĩthurano rĩu magĩrĩirwo kũheana mwerekera mauge atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ũyũ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũrathiĩ na mbere no thĩinĩ wa bũrũri wothe rĩ nĩ ũkuona maũndũ ta maya magĩkĩka okorwo nĩ Nyanza nĩ ũkuona mũndũ ũrĩa marenda akarũgama nĩ akaheo mathaga mau Northern Kenya nĩ mekaga ũguo na nĩ ũgũthiĩ ũkĩona maũndũ ta mau o ũrĩa tũrakuhĩrĩria gĩthurano. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Natembeya nĩ ahotete nĩ ũkũringana na kambĩini aratongoria kũrĩa ĩtagwo Tawe atĩ nĩ ahotete gũtongoria kambĩini ĩrĩa ĩronania atĩ atongoria arĩa marĩ kuo ihinda rĩrĩ a gĩtarũ kĩu mateng'eraga riko ti kũihũrĩra mũingĩ wa mwena ũcio marĩagĩra thaburia ndĩronire akiuga ũguo na araugire atĩrĩrĩ thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ya andũ othe no rĩu andũ aya erĩ rĩ mathiaga kwĩrora hao na matiroraga mũndũ wa na kuma kwao hatirĩ mũndũ marateithia no aiki mareteithia ĩyo nĩ genuine criticism tondũ nakwĩra ũteti nĩ ciringi angĩkorwo wĩ gaturwa-inĩ harĩa nĩwe tuge wĩ namba ithatũ thĩinĩ wa thirikari rĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kuona maciaro ma wĩra ũrĩa ũraruta okorwo we nĩwe prime CS iguĩka kwanyu rarama ũkaiga ĩno bara nĩ ĩgwakwo na ĩgakĩka okorwo nĩwe speaker hũthĩra influence yaku tondũ ma MP nĩo magĩikagia kura cia budget rĩ banga maũndũ ũbange uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ speaker rĩ njĩkĩrai kaũndũ gaka gwitũ ĩ nĩgetha thondeke rĩtwa no aya matiĩkaga ũguo. Tũgũgĩthiĩ na mbere na gweterera maũndũ marĩa megũgĩthiĩ na mbere mwena ũcio ũteti no ũreyarĩra ũririkane kwĩna haro gatagatĩ ka Eugene Wamalwa na mũndũ ũgwĩtwo Natembeya nũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mathiĩ ũguo rĩ Eugene okorwo namba ithatũ kĩama-inĩ tondũ nũĩ siasa nĩ mũingĩ na ciringi Eugene ndarĩ na ciringi thaa ici nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari-inĩ Natembeya ena ciringi na ena support ya ground koguo akĩgũkorwo nĩwe party leader wa kĩama kĩu na ciama nĩ ciagĩrĩirwo kwĩmenyithia gwĩkaga gĩthurano gĩa kĩama to kuga tu we oya gĩtĩ we oya gĩkĩ we oya gĩkĩ nĩ mete members meke grassroots andũ moke maikĩirio kura kuma grassroots nginya national office. Tũkĩingĩra karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno rũgano rwa mbere harĩa igũrũ rũratarĩria atĩ rĩu kũrĩ na mũtaratara mwerũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩka kũrĩha marĩhi ma kũingĩra kuona nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ kana kũingĩra nyanjara-inĩ kana ndia-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ na marĩhi maya marambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ũkorwo maranĩrĩirwo thutha thikũ igĩrĩ hĩtũku. Rĩu kũrakĩrĩkana atĩ ũndũ ũyũ wahota kũgũtha sekta ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene kuona marĩhi maya rĩu mahũrĩtwo makĩria ya maita merĩ ũndũ ũrĩa wahota kũima andũ aingĩ mweke wa kũhota gũthiĩ kwĩyonera. Ũndũ ũngĩ ũragwetwo nĩ atĩ ngucanio gatagatĩ ga thirikari cia kaunti na rũhonge rwa nyamũ rwa KWS cingĩtuĩka kaunti nĩ igũthiĩ na mbere. Ũririkane Amboseli nĩ ĩrathamĩrio kaunti-inĩ ya Kajiado na Masai Mara nĩ yakũrire. Rĩu rũhonge rwa KWS rũgũkorwo rũgĩthiĩ na mbere kwĩnyihĩria andũ arĩa marathiĩ kumana na mbeca iria iroka irarogotwo tondũ nĩ ciaingĩha na ningĩ kaunti nacio ikorwo nĩ iroya nyanjara ici cia nyamũ. He kĩndũ gĩtagwo inflation thĩinĩ wa economy. Inflation nĩ kuga atĩrĩrĩ o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ rĩ noguo ciringi ĩrathiĩ ĩkĩagaga hinya koguo angĩkorwo waingĩraga paki na ciringi igana mĩaka ĩtano mĩthiru rĩ igana rĩu rĩrĩtuĩkĩte tuge ciringi 90 koguo no mũhaka marĩhi mongererwo nĩgetha matwarane na inflation. So angĩkorwo nĩ inflation mararora rĩ hau hatirĩ thĩna no matiagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra mbeca nyingĩ ũndũ mũndũ ta niĩ kana tawe akiuga atĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũtwara ciana cikone mĩrũthi rĩ ekũigua nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte. No rĩcoke ũririkane atĩrĩrĩ ti andũ aingĩ mũno a Kenya mathiaga park-inĩ. Andũ aingĩ arĩa mathiaga park-inĩ rĩ nĩ andũ a kuma mabũrũri marĩa mangĩ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ encourage andũ a Kenya matuĩke onao no matuĩke atarii thĩinĩ wa bũrũri wao. Na nĩ ngwĩraga ũngĩthiĩ kũndũ ta China andũ arĩa mathiaga gũcera indo-inĩ ta park, amusement parks na maũndũ ta mau, historical sites nĩ andũ a kũu o enyewe na ciana cia cukuru na ciana cia college na family. Kenya nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mũtaratara wa kwĩraga andũ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ wanyu, cera cera imuone ũrĩa mũrathimĩtwo nĩ Ngai. No andũ matikae kũrĩhio ningĩ goro ũndũ gũgũtuĩka atĩ nĩ gũkũrema. Wa kerĩ nĩ atĩ system ĩyo ya kũrĩha ya eCitizen tondũ nĩ ndĩmĩgeretie rĩ, ĩkoragwo ĩ nditũ, nĩ ĩhũthio nĩgetha ona wathiĩ park rĩ, makinya mau ma kũrĩha rĩ ti makinya 10. Rĩu weragwo ĩ amba thiĩ kũ, ĩ andĩka ũũ, ĩkĩra kĩna, eterera SMS, rĩu ũgahota gũtinda hau ndagĩka 30 weteire SMS ya kuma eCitizen. So system ĩyo nĩ ĩhũthio nĩgetha mũndũ ũrenda kũingĩra paki akona hena ũhũthũ wa kũingĩra paki. Na arabu indo iria cirakenia andũ ciongererwo. Okorwo nĩ mwathiĩ kũrĩa, okorwo nĩ mwathiĩ paki, hena handũ mũngĩrĩa, he handũ mũngĩteithia, he handũ mũngĩnyua maĩ. Ti kwĩragwo atĩ rĩu gũkũ gũtirĩ handũ mũngĩnyua maĩ, no mũthire rũĩ. Maũndũ ta mau mathondekwo. Marĩhi maya maumĩte kwa ihinda rĩrĩ ta kũingĩra harĩa Nairobi National Park mũkenya mũndũ mũgima ararĩhaga ciringi 430, no mbeca ici rĩu nĩ ciongererekete nginyagia ciringi 1000, na mwana ararĩhaga ciringi 215, no marĩhi-inĩ merũ hatigwetetwo ũhoro wa mwana, haretwo East Africans rĩu ona hatirĩ mũthutũkanio wa mũkenya na mũ East Africa. Nacio andũ a kuma mabũrũri-inĩ ma nanja mararĩhaga ndora 43, rĩu mararĩhaga ndora 80. Koguo nĩ ciathiĩ almost maita merĩ. Nĩ ciathiĩ maita merĩ, ĩĩ. No thũ karũgano gaka ka People Daily gatigwetete mbei ĩyo, no nĩ ndona thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation nĩ ĩgwetete mbei ĩyo. Koguo no wega editor erwo ekĩre marĩhi mau nĩgetha mũndũ akahota kũgĩa na mbica theru kwathiĩ ha, ĩĩ, mũrĩrĩhaga mbeca cigana. Nĩguo. Harĩa magũrũ-inĩ hena rũgano rwandĩkĩtwo na rũgekĩrwo rangi wa ũrakuhĩrĩria. Ĩno nĩ pink, nĩ pink njamĩrĩru ĩtacamĩrĩire. Page ĩrĩkũ? Ya kerĩ ya People Daily harĩa magũrũ-inĩ. We are colorblind. Tiga gũthiĩ. Ĩyo nĩ blue mũndũ witũ. Ĩthiĩte kũhana cati ĩyo yaku. Ĩno rĩ ĩrauga rĩu technology ĩhũthĩkĩte kũnyamaria atumia, thengia ya gũkorwo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩagĩrithia mĩtũrĩre, atĩ atumia nĩ makoretwo makĩnyamario mũno kũrĩa nenda-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kuo, mbica ciao gũkorwo ikĩhũthĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, gũcogothwo nĩ andũ matoĩ, ona ningĩ kĩndũ gĩtagwo body shaming, ũgakoraga nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhana, he mũndũ wauma ona kũu atarĩ na kĩharĩro nona nĩ agĩrĩire gũkũruma, gũkũrumithania na mwĩrĩ waku. Ũyũ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa NGO kĩrĩa kĩroraga ũrĩa ng'enda cihũthagĩrwo in terms of gender. No kũratuĩka bũrũri ũrĩa mũhomere mũno rĩ nĩ bũrũri wa Nigeria, tondũ 90% ya atumia arĩa mahũthagĩra ng'enda nĩ makoragwo makĩingĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ ona arĩa matamoĩ. Na ũngĩ-compare na Kenya, Kenya nĩ 19.2%. Ũguo nĩ kuga ithuĩ onokorwo tũtirĩ handũ hega rĩ, tũtihana Nigeria. Nigeria nĩ nĩkuo mahotereirio mũno nĩ ũhoro ũcio. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, any form of violence ndĩagĩrĩirwo, ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, ng'enda nĩ cia andũ kũheo wĩyathi wa kwĩyaria. Rĩu ndũngiuga atĩ we wĩ mũndũrũme nĩ ũrĩhũthagĩra gũkorwo atĩ we wĩ mũndũrũme gũcambia atumia kana kũmaingĩrĩra kana kũmera matiagĩrĩirwo gũkorwo me ng'enda-inĩ ta andũ arĩa angĩ. Ũcio nĩguo, kĩu nĩkĩo kĩhoto. Andũ othe nĩ maheana itĩo thĩinĩ wa ng'enda, na mũndũ eyarie agĩkorwo ndararuma mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndaracambania na ndaraingĩrĩra rights cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ kũrarĩ na monanio ma andĩki na acabithia mabuku, ũrĩ ũmwe wao, na nĩ kũrerĩkana rita rĩa mbere andũ kĩũmbe nĩ maraheirwo mweke wa gũthiĩ onao kuonania wĩra ũrĩa mararuta. Ta insider to ũgĩtũkunyĩre haha. Tũrarĩ kuo kiumia kĩgima. Nĩ tũrathiĩte kuonia mũingĩ ũrĩa tũrutaga wĩra, na tũkamahe mweke mone mabuku marĩa merũ maumĩte, na mahote gwĩthomera onao enye matue matua, tondũ bũrũri ũthondekagwo nĩ ũgĩ, na ũgĩ umaga mabuku-inĩ. Na gũkorwo atĩ andũ arĩa thikũ ici kwĩna, rĩrĩa njĩrĩga kũrora rĩa mũico kwarĩ na makĩria ma andũ 800 arĩa mandĩkĩte mabuku na makerutĩra. Ũguo nĩ kuga njĩraga andũ atĩ mbathia ya publishing nĩ yatũkire. Mũndũ o wothe rĩu no ahote kwĩ publish nĩ ũndũ technology nĩ yokire. Tene ndũngĩahotire, no mũhaka ũngĩathire through publisher. Thaa ici kwĩna publisher 53 thĩinĩ wa Kenya, na matingĩhota kũruta mabuku marĩa mothe marandĩkwo. Nĩkĩo ũrona rĩu mũndũ tawe Njoroge no wandĩke ibuku, wĩke design, wĩcabithie na wĩyenderie. Na kaũndũ kau nĩ kaũndũ kega tondũ nĩ kahotaga gũtũma andũ magĩe na mbia tondũ wendia ibuku rĩaku rĩ iroka direct mũhuko. Ũngĩrutĩrwo ibuku nĩ publisher ũheagwo gĩcunjĩ gĩa 10. Ibuku rĩendio ciringi 100, 10 nĩrĩo rĩaku na itemi ũrĩheagwo ciake. 10. No ririkana ibuku nĩ rĩrĩhagio VAT. VAT nĩ 16%. Ũguo nĩ kuga ibuku rĩendio thirikari ĩrarĩa mbia nyingĩ gũkĩra kũrĩ mwene. Kĩu nĩ kĩnduraga mũno. So no ũndũ mwega na andũ nĩ memenyerie gũthiaga bookshop na thikũ ici nginya mabuku me supermarket. Mwĩmenyerie kũgũra mabuku ma Kenya muone ũrĩa andũ mareciria. Nĩ tuona Kinisu nĩ aralaunch ibuku rĩake Friday. Philip Kinisu arĩ mũnene wa EACC. Mũturi nĩ ararutire ibuku rĩake na nĩ rĩraciroracagwo thĩinĩ wa Nation. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo Kelo nake nĩ ararutire ibuku rĩake mũthenya ũngĩ. Andũ nĩ mandĩke ng'ano ciao nĩgetha history ya Kenya na history ya family citũ ndĩkanae kũhuka. Okay. Tũgũthiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩho tũkũrĩkĩria ngathĩti ĩno ya People Daily rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrĩ na ng'ano igĩrĩ. Rũgano rwa mbere nĩ rũrauga atĩ minister wa mĩgũnda na waki Alice Wahome ararĩ na ihinda iritũ mũno mbere ya kamĩtĩ ya mbunge mũthenya wa ira akĩgeria kwĩyeherania na ngucanio ya mũgũnda ũmwe ũrĩ mwena wa Loresho wa makĩria ma ciringi birioni 1. No na gũtuĩka nĩ araugire we ndarĩ ho, ambunge nĩ kũrerĩkana nĩ maraugire ĩ maũndũ mothe na dalili ciothe iramuonania to nake arĩ na interest kana arĩ conflicted. Tondũ mũgũnda ũyũ wĩna ngucanio gatagatĩ ka andũ erĩ, hena mũhĩndĩ na hena mũndũ wa kuma Rift Valley. Na rĩu rĩ mũndũ wa Rift Valley arauga mũgũnda ũyũ ndaheirwo nĩ Moi na ndũrĩte kuo, nake mũhĩndĩ akauga ĩhĩ maratathi maya rĩ matiarĩ mama, niĩ nĩ niĩ mwene mũgũnda. Rĩu wewe minister na we tiwe igoti rĩ, ũngĩthiĩ uge mũgũnda nĩ wa mũhĩndĩ rĩ, no na hau nĩ hekũgĩa na ngucanio, tondũ ũkũrio atĩrĩrĩ ũraingĩrĩra haro ya andũ erĩ wĩ thirikari wĩ tau na we tiwe igoti. So ũhoro ũcio no mũritũ, ona ĩkorwo biũ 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 nĩ aramenya ena wĩigĩrĩrĩku tondũ nĩwe kwĩna documents cia kuma Ministry of Lands rĩ, na nĩwe wĩna mother title na andũ na green card na andũ rĩ, nĩ ekũhota kuona rĩ, agĩrĩirwo kũhũthĩra procedure ya kuonania ũrĩa mũgũnda ũcio kana nĩ woyũ kana nĩ woyũ. No rĩu gwĩtwara ho gwĩikia riko na gũthiĩ kuga nyanake iria cigĩtwo hau cieherio rĩ, hau nĩ akĩrĩte mũhaka hanini, na ngwĩciria nĩkĩo aretirwo nĩ mabunge mathiĩ mamũrie ciũria icio. No niĩ ũngĩnjũria ingiuga Alice nĩ arutĩte wĩra mwega especially wa kũheana title generally, no rĩu cira ũyũ rĩ wĩna kĩũria, no ũngĩrora wĩra ũrĩa arutĩte thĩinĩ wa bũrũri nĩ arutĩte wĩra mwega. Na o kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ ara ngathĩti ĩno ndĩgwetete rũgano rũu, no he rũgano rũreyumĩririe rwa naguo mũgũnda wĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok wa makĩria ma ĩka 4,000. Mũndũ ena title no gũtirĩ rekondi ĩngĩonanio ya survey kana atĩa nĩ kwarĩ, onake nĩ arakorirwo akiuga ũcio ũcio ĩyo rekondi nĩ okora. Nĩ tondũ nĩ mĩgũnda rĩ, although ndikĩũĩ ũhoro wa mĩgũnda mũno rĩ, he nyamũ ĩtagwo green card nĩma ĩyo nĩyo yonanagia title yaumire 1964 ĩgĩcenjio ĩgĩũka kũrĩ ũna ĩgĩũka kũrĩ ũna ũguo. Angĩkorwo hatirĩ bairũ ta ĩyo rĩ, na ti kũiywo yaiyirwo na ti gũteo rĩ, na ti kũhithwo nĩ aratheririe hau, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ title ĩyo arutire kũ, na thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuga kana nĩ genuine kana ti genuine. Nĩ harĩ mũtaratara, koguo ndũngiuma o kũrĩa waima ĩno title. Tondũ he hĩndĩ andũ mara thĩinĩ wa Ministry of Lands he kũndũ gwĩtagwo 13th floor. 13th floor rĩ gũtirĩ thĩinĩ wa lands ĩkinyĩte 12th floor, no ũngiuga title ĩno nĩ ya 13th floor andũ nĩ mamenyaga nĩ ya Werere. Rĩu gwĩ title cikoragwo ciĩtagwo cia 13th floor. Okay. No icio nĩ cia Werere itirĩ. O karatathi-inĩ gaka ga gatandatũ tũrĩkie na rũgano rwa Auditor General Nancy Gathũngũ nĩ aragĩtarĩria atĩ sector ya maĩ andũ kana thirikari cia kaunti ũndũ ũmwe na thirikari nene nĩ ciũragwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 15.9 iria ciũraga maĩ marĩa matarĩhagio nĩ mahũthĩkaga no magunaga andũ kĩũmbe. No mbeca nĩ mbeca ingĩteithia kwagĩrithia ũhoro wa maĩ bũrũri-inĩ. Thĩna ũyũ ti hĩndĩ wambĩrĩria. Mĩberethi ĩrĩa twĩnayo twarĩtie ũhoro ũyũ mĩaka mĩingĩ mũno. Mĩberethi ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya especially Nairobi rĩ, yekĩirwo nĩ mũthũngũ. Nĩ yatũrĩkire kũndũ kũmwe, maĩ matũraga maitĩkaga, na tondũ nĩ mĩenjere rĩ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga maĩ nĩ maraitĩka. Wa kerĩ nĩ kũrĩ andũ matuĩkire imaramari, mathiaga magatũra mĩberethi ĩyo ya kanjũ, magathondeka car wash, makenderia andũ maĩ, makagũra marori mendagie maĩ na marori, na matirĩhaga maĩ mau. Wathiĩ icagi, ti icagi-inĩ, wathiĩ estate-inĩ rĩ, kwĩna andũ mena mita, mathire magĩthũkia mita, maĩ mokaga makĩhĩtũkaga na mita ndĩrathoma. Thĩna ũcio umĩte haha ti atĩ nĩ mbia irĩtwo nĩ mũndũ, nĩ maĩ, atĩ maĩ nĩ maima kwaca, maĩ maitũ maima na gũkũ Murang'a Nyandarũa na Nyandarũa. Na Murang'a. Na ithuĩ tũtirĩ na maĩ na gũkũ maĩ o rita ĩgĩũka he rita ĩrora. Nĩguo rũgano rũrũ rũraiga. O rita ĩrĩa ĩranyuo na ĩkarĩhwo, Harĩ ĩngĩ he yũragĩra. rita ĩngĩ ĩtararĩhwo no na Nĩ ĩranyuo no na ndĩrarĩhwo. Gũtiramenyeka ĩthiĩte kũ. Onokorwo ndĩranyuo rĩ, rĩngĩ nĩranyuo Kana nĩ ĩrora. tĩri. Ĩĩ. So nĩ ndĩronire kĩama kĩa Nairobi Water kĩna CEO mwerũ. Ĩĩ, na mũndũ ũcio wetagwo Arnold, chairman wao nĩ mũrata wakwa, nĩ atũthondekere system njega, andũ othe Nairobi magĩe maĩ na kũrĩa maĩ maraima rĩ, na nĩ ũguo ndatũra njĩraga Landwa hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy mayor rĩ, thiĩi mwĩke o kaũndũ, okorwo maĩ maumĩte Nyandarũa rĩ, thiĩi mũthondeke gacukuru, mũcokerie andũ ngatho harĩa ndemu icio ciakĩtwo, okorwo nĩ Sasamua, okorwo nĩ Murang'a, kũu maĩ maraima, nĩgetha andũ makaigua atĩrĩrĩ, onokorwo maĩ maya nĩ maitũ na matiranyuo gũkũ rĩ, nĩ maratũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Kana ĩrĩa ĩngĩ. Gavana wa mbere wa Murang'a, Mwangi wa Iria, nĩ atindĩkĩte ũhoro ũcio. Mũno mũno mũno, na We nĩangenagia. nĩaugaga nĩ mekĩrwo mita harĩa marahĩtũkĩra, tũtaranage onokorwo nĩ ciringi, no nĩ hekĩrwo mita tũkamenya.